niege kwa kamenya no kariuka etoro mwa olele ona wera kuwe rosine kona inyama aokoru terawe ikamone gokoma kirathimo giaku onanie ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku onanie ũndathime onanie Yesu nĩwe mũhonokia arĩa mamwĩhokete andũ aya nĩmendetwo na nĩnjũĩ nĩũnyenda onanie ũndathime onanie nĩndeithagia Roho Mũtheru ndigane na waganu nĩkwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩu onanie ũndathime onanie ũnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku tondũ thakame ya Jesũ no yakĩgũrire onanie ũndathime onanie Mwathani ndũkanandige tondũ ndagũkaĩra nĩkwenda ũndathimage na kĩrathimo gĩaku onanie ũndathime onanie Jesũ nĩ mũhonokia arĩa mamwĩhokete andũ aya nĩmendetwo na nĩnjũĩ nĩũnyenda onanie ũndathime onanie nĩtũkĩgathe Ngai o wega tũgathe Ngai ithe witũ nĩagũtũtũragia na muoyo tũrĩ ciana ciake nĩtũgathe Ngai ma na tũgathe mũrũwe andũ tũmũgoce na tũmwende mana ngoro citũ ithe witũ nĩ Ngai ũrĩa mwega nĩatũheaga irio citũ mbura na riũa nowe wathaga tũrĩ ciana ciake nĩtũgathe Ngai ma na tũgathe mũrũwe andũ tũmũgoce na tũmwende mana ngoro citũ Ngai nĩatũire ũru wothe tũtikaguona tũrĩ naguo tũkũninĩrwo ũru nĩkĩ nĩtuge ciana ciake nĩtũgathe Ngai ma na tũgathe mũrũwe andũ tũmũgoce na tũmwende mana ngoro citũ ithe witũ nĩ Ngai ũrĩa mwega nĩatũheaga irio citũ mbura na riũa nowe wathaga tũrĩ ciana ciake nĩtũgathe Ngai ma na tũgathe mũrũwe andũ tũmũgoce na tũmwende mana ngoro citũ gĩtuga nĩ Jesũ atũkwĩrĩire rĩu no twĩrire tũrekerwo nĩguo tũtũũranagie na Ngai tũrĩ ciana ciake nĩtũgathe Ngai ma na tũgathe mũrũwe andũ tũmũgoce na tũmwende mana ngoro citũ mũrĩithi nĩonire Adamu aendio akiumbũra nĩagoka eria ciarwarike nyamũra thĩ mũtũmĩje harĩ Iburahĩmu
wa Kameme TV muthigi wa ruriri uhana atia wiki yaku ihana atia reke ngwire umuthi uguo niguo kuhana guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri to twarikanire oro muthenya wa Friday ni kugomana haha na togomana haha ni mwago munene muno mwago uria ngorogo nie nguhaririirie mwago we uguteithie nigetha ukamenya kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri hatiri toro korwo utete ona hanini ni tondu nguharagiriria maundu maria we wiguaga magigwaka thiini wa muturire-ini waku maundu maria we wiguaga magikurathima thiini wa gwaku mucii maundu maria we wiguaga wi haria uri nima nduhingurire station area itaragwaka muturire-ini guku no gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ni na nchitagwo Martin wa Janet tabarira ihana uguo umuthi ni nguhaririirie ndungata cia Ngai maguta maihuire guku umuthi ni maguta gwiciria uria werorera athuri acio marikia gutwara hura na nyimbo igiri ithatu uguo niguo tuhana muthenya wa umuthi thiini wa tabarira-ini ino na ngwiraga ni tondu we ni ukoragwo wi gibara ka we ni ukoragwo wi nie wira waka no kunyita gibara na ngagitwara kuria kana gakigonyo we nawe wira waku ni gukinjira kuhana atia wira waku ni kunjira tabarira ihana atia uraigwe gutwarite atia ngakurehera ndungata cici igakurathima umuthi tugukorwo tukierekera uhoro wa kuhoera family citu ni njue ni wendete family yaku na wewe hau uguo ni hoyagira ciana ciaku ni ucinyitaga guoko kamera ciana ciako murokura na thayu ciana ciako murogimara na thayu ciana ciako muroimagara na murathimwo ciana ciako muroimagara na muone ubuthi umuthi kiria turerekeria muno ni thiini wa family citu akorwo we ni utite family yaku we mwene akorwo we muthuri na we mutumia we mwanake we muiretu na ni wendete family cianyu kana family yaku ni umiendete taikara hau ni tondu umuthi kiria giatuma ndehe ndungata cia Ngai ni turabatara kuririkana family citu ni tondu ni mwaka urathiririkira na Ngai witu ni atumenyeri na akamenyerera family yaku ukaimagana na ugacoka mugathie pate na mugacoka micii yanyu mukaimagana na ngari ciakitwo na moko mandu ona riu twerekeire mudi-ini kana twerekeire kimudi-ini kia Kirithimathi ona twerekeire guthie mambura-ini ma Kirithimathi riu ni tukuhoera family citu ni tukuhoera ciana citu ri cikarite micii na ni tukuririkana bururi witu ni tukuririkana mawira maitu kana business citu tuguciga mbere-ini ya Ngai o hawa ni tukuiga ndungata cia Ngai moko-ini make ndungata iria itungataga ni muyi ni kugite na bitika ya andu meyumirite nigetha mahure ndungata cia Ngai ni tukuiga ndungata cia Ngai moko-ini ma Ngai ndungata iria ciarite ciugo cia Ngai muno bururi witu wa Kenya ndungata iria ciarite uhoro wa Ngai muno ndungata iria ciatumirwo thi no nigetha ciaragiririe uhoro wa Ngai iria itwarite andu ingi kuraihu mwihoko nie kuma riria ndaciarirwo ndakorire ngiaria uhoro wa Ngai na ndire ndacenjia uhoro wa Ngai uyu na ndire ndamenya uhoro wa Ngai uyu na ndire ndero matiriro na guku ati nikuo kwi Ngai nga na ndire ndero ati kanitha-ini gutire Ngai ndire ndaigua nyumba ya Ngai njiritwo ati haria nyikagira uguo muthenya wa Sunday ndire ndaigua njitwo gutire Ngai ni kwiyumiritie maroho ta mau maracera thiini wa bururi witu ati nyumba ya Ngai ndire na Ngai uhoro ucio tuingitikania naguo nikio tukurugama na ndungata cia Ngai iria ciri kigongona-ini iria ciakite mathabahu iria ihoyagirwo tukona muthenya na iria ituhoyagirwo tukona muthenya ni tuguciga mbere-ini ya Ngai uguo maundu mau nimo tukuhariria muthenya wa umuthi ndukagerie guthenga tabarira-ini ino nikio nguhariria ndungata icio wona cia tuhingurira tabarira ino nginya ciehande thaa 7 ndugikara hau nigetha ucimenye ni tondu ni nyimbo tu cia gikuri no karinga no tugacoka tukaigira mahoya-ini na kiugo kinini hapa na pale thiini wa tabarira-ini no ya muthenya wa umuthi ndinagio kamoko matheri ni ndanengererio mbeca nyingi muno na ndero Martin wa Janet thiini wa tabarira ino nengereria andu mbeca na kuringana na uria mutaratara uria uthiaga thiini wa box igakorwo cithathatu thiini wa box icio kahinya *420# thiini wa box icio hinyaga *420# ugakora box ithathatu na thiini wa box ni mweyayo ugakora ina 300,000 kana 250,000 kana 200,000
ona kana ngiri igana rimwe kana ngiri 80 na uhinyaga *420#. Oho kwina bonus ya andu 30 ni kugeitha riri ya mbere andu 30 mundu ngiri 30 ithaa ria keri otaguo mundu ngiri 30 na ithaa ria gatatu o mundu ngiri 30 we utekuria munyaka wa haria box-ini uguo tengera thimu-ini yaku akoi na 50 akoi na igana kana magana meri kana magana matano uhinye *420# utekurihio na kiharia amount wikire ciringi 50 na ni Martin wa Janet nigukorwo ngitumirwo ritwa riaku haha na nigukorwo ngiritangatha wita muhotani wa muthenya wa umuthi ni wa tabarĩra ino ya kigoco gia kameme o muthenya wa Friday muthenya mwega Ngai witu atunengereria muthenya Ngai witu atuhe mihumu muthenya Ngai witu atumagaria na twacoka nikio tukumwambara na tumutie na nijo wiki yaku ni koretwo njega nie yakwa ni koretwo uguo tondu ni hindi turahurukagia murata wakwa muthenya wa ira kuria Kiambu egwitwo Betty Bayo na tukoretwo ithi turi aini tuguthitwo ni igotharu ria muini ucio witu na ni twamucakaya wiki o igire na riothe muratunyitiriire kuma mutongoria munini ona munene uria wothe tunyitiriire nigetha tumagarie muini ucio witu Ngai twaro murathima na mwike maundu mega twitikirie muini ucio akahuruke tondu uguo niguo Ngai witu arendi nawe wi muoyo reke tugoce Ngai twi hamwe tumwambararie tumwire ni agirire reke timu yakwa yabe tugeithie o mundu akaiga aimite ku nigetha akenyite mashabiki make ogeni o mundu anyite akorwo ni ashirika ake kanitha munyiti ogeni we nayo nyiti uguo tucoke tugire nyimbo ingĩ uguo tuigire riu mwaria wa mbere na muhoi wa mbere na haria mwisho-ini ndirona tuna mundu wa Ngai etagwo Pastor Muchai Ngai mwathani Jesu rogocwo amen. Karibu sana guku Kameme TV muthigi wa ruriri. Thank you Martin. Na we ndugikoragwo wi mugeni muno guku. Aca guku ni muci. Haha ni ukaga gatunengereria kiugo. Niguo. Na ugatunengereria rwimbo. Yes. Nyita andu akwa nyugeni umere makorwo me hamwe na ithui. Thank you. Yes. Uyu ramwareria ni Stephen Muchai wa Njoroge. Aha. Na ngihunjagia kuria Zabezi. Aha. Na andu aria othe ngihunjagiria kuria Zabezi. Yes. Ni wega mukinyitanire na ithui tukihoera bururi. Yes. Tukihoera micii, tukihoera maundu maingi. Sure. Na riu ningi tukigoca Ngai twi hamwe. Karibuni sana. Yes. Na ijue ni tukurathimwo twi hamwe. Amina. Thank you Martin. Thank you. Ndu wa gwitikira guka. Ndina Bishop murata wako muno. Muthuri uhoyagira, muthuri unyendete, muthuri wete bururi witu wa Kenya. Muthuri twendete muno. Karibu sana. Mwathani Jesu rogocwo. Amen. Andu ni makena muno ndono message nyingi muno. Makinjira he ginya Bishop Njuguna gutire gukoma. Karibu sana. Tutingikoma. Yes. Nigukugeithia mwiroreri wa Kameme TV. Yes. Na hwaini mwega ni tukwenda mundu wothe igwe. Yes. Na nigugeithia andu akayole niguo unjagia niguo kanitha itwiri na ni kuri o kanitha ingi ikire guku Nairobi niguo na nigwenda mundu wothe igwe sure. Na riu turenda kwaria uhoro wa riri muthingi wa haria mundu aumaga sure. Family na ni turi bururi na bururi naguo no tukuneana sure. Ni twitikitie Ngai ni agutuigua ndangikwata gutuigua na riu ningi njitikie kuma riria twari ciana riu turi andu agima Ngai ndari atutiganiria ndangitutiganiria riu ndageithia andu aya na ndamera moke kwina maundu maingi akorino mathia makeaga uhoro uria guratuka hallelujah uria kurathi na mbere na gutuka ndugakome mwiroreri kuri undu tukuga hau anga ni hega ati akorino maheaga uhoro uria gurathi gwitukaga wagikomia ki ndweterere uhoro ni gukoroka asante sana riu ndina jamba njithi munjezi mukurino witu twendete muno mukurino thiete wega muno thini wa burito wa Kenya jamba yanoka hana igaturathima etagwo mutume Peter wa Gatanga. Oh yes. Kohana te my brother. Dayo muingi. Karibu. Uri okuo Martin. Nie ndi okuo. Ndakenera Ngai gukora. Thegi ni kundehera athuri aya. Na andu aya nguraga no nginya Ngai karagi kurehagira. Wereke ngwire. Nigetha bururi uyu twakiunyitirira. Wereke ngwire. Nikio waciari ni muthuri witagwo Ibrahimu. Atiri undu ungi. Muthuri nyenda muno wikaraga akihuragira thimu. Agakwira enda Bishop's Day mweri 23 na ni Sunday. Waja ahurire ira. Na aje ndatira. Ni umenye uri ogwika. Riu ndio ni atia. Ni Sunday. Ni Sunday no. Ni tukumenya horo cio. Na wamukire ngeithi ciake kuria Gatanga. Sure. Na ariona thayo na ndari na uru. Amen. Na ni ndoka Martin. Na nigetha tuke tuneane bururi na tuneane andu a family itu mbere ya mwathani. Yes.
tondu ni ithuĩ twamuritwo nigetha tumarutagire magongona Sure. tukamahoyagira tondu ucio niguo uigĩrĩrĩki ũrĩa Ngai atuhete ta andũ arĩa amũrĩte na andũ arĩa etĩte Niguo. nikio twagĩũka Martin no wamũkĩre ngeithi cia nyina wa Methusela arĩ oho Ndageithĩka. na wamũkĩre ngeithi cia mũthe Petro Aha. Archbishop witũ wa kũrĩa Kawangware Amwona. ndakoretwo akĩigua wega na rĩu nĩ aiguĩte wega Ngai aromũiguĩra. na nĩ ngathiĩ kũmũcokia kanitha Sunday We mwene. rĩu niĩ Hey. nigetha maũndũ mathiĩ wega koguo Sunday ngakorwo kũrĩa Kawangware no tũrakĩhunjia kũrĩa wĩteithie Thank you. na Ngai nĩ athiĩte agĩtũhũthagĩra wega Amen. nigetha tũcokererie rũru rwake na tũhingie watho wa Jesu Iguo. atĩ tũtũme andũ othe matuĩke ake Thank you nĩ na wĩra nĩkĩo waku. twĩ haha Thank you nĩ wĩra waku mwega. thank you Athuri aya we nĩ ũrutĩte wĩra mũnene wa kũmwĩra o mũndũ. ĩni Ndĩragũbatara Friday. noguo Nĩ wĩra noguo wakwa warĩ o gũkwĩra. ĩĩ Na ũkĩnjĩra ndigĩra hau hangĩ. na nĩwona nĩ mokire Na nĩwona ũrĩa mokĩte mena thuti thaka. tũrona ikũregera mbabu Othe wĩ nginya maiguire nĩ maroka Kameme. hena Anaikuru Kayole Zambezi Othe. mwena wa West Aui. wacoka ũkaiũka kũrĩa Mũrũka Nĩ kamwana gaitũ. nĩ Deacon wa gĩthomo kĩa Bethlehem Juda Nĩ Deacon na nĩ nĩ ũreka ũkoragwo rĩu kũrĩa akĩgaya mĩgate Wow. rĩu Tony nĩ chef by profession Ndakora ndĩmuonaga tungumanĩte nayo kũu ĩ. kũrĩa mĩgate ekaga ũguo Akamĩka ũũ. akĩmeraga atĩ ũũ nĩguo mwathani ekire agĩcoka akĩmatũrĩra akĩmera ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa arĩai rĩu akirakiraga o handũ macemania na mũndũ akamwenyũrĩra mwĩrĩ wa Jesu akamwĩra ringa ũyũ Kanitha ũcio nĩ ũranjaka mũno. thank you Ũguo ũcio nĩguo kanitha wa mbere Akorino. nĩguo Tũkainũka tũrĩ ahũnu. ĩ no nginya Mĩgate, matirie andũ cai. marĩe no nginya andũ marĩe nĩ twĩhingĩte mũno kanga yũyũ atagĩũkaga ĩ nĩ okĩte andũ mahunjĩrio makĩrĩaga ini andũ mahunjĩrio maigua kiugo matini Makarĩa. nĩ marĩe kĩndũ kĩrĩa kĩho magĩe na hinya wa gweterera Ngai Ah, kana nĩ atĩa nĩ hega. asante Etagwo Mũtume Peter. oza Aimĩte mwena wa Gatanga na rĩu arahunjia kũrĩa gwĩtagwo Wĩteithie. Nĩguo. Kanitha wa Bethsaida. Bethlehem Juda Bethlehem Juda, sorry. ini Bethlehem Juda. Nyũmba ya mĩgate. ini Twĩna Mr. Chege. yeah Mũtungatĩri mwarata wako kuma kũrĩa othe wĩ mwena wa Naikuru. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Rĩu yo tũrũgamĩrĩire mwena wa Naikuru yothe. Ĩĩ. Kwambata ũguo. Gũcoka ũguo. Gũcoka ũguo. Aha. Na ndũnoka wika. Ndĩ gũkũ na bishop wakwa. Karibu. Thank you very much. Eh. Martin nĩ twĩkuo Ehe. na twĩna thayũ Amina. na nĩ gũkĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo twĩtĩkĩrĩtie gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ Yes. na ngĩcokerie mũndũ gwĩtwo Peter ngatho Mũno. tondũ wa mũtũma nĩ athĩkire Mũthuri mwega. na ti ta gũtũhoya nĩ ta gũtwĩra Na gũkwĩra. tondũ nĩ gũtwĩra mũthenya ũcio ndĩramwenda gũkũ Na inyuĩ mũkoya magũrũ. rĩu nĩ thũtiri ũndũ ũngĩ no nginya tũmwathĩkĩre Nĩ na nĩ ndungata mũtungatĩri njega. twendete mũtungatĩri mũnini wĩra-inĩ Swa. na nĩ arutĩte wĩra wega nĩ tũrawona Nĩguo. ngwenda kũnyita andũ a Naikuru ũgeni especially kũrĩa ndungataga gwĩtagwo Elbagon Swa. inyuothe ĩtĩkĩrai ta ũrĩa Bishop Paul oiga mũikare mwĩiguĩte Sure. twĩ gũkũ na twĩna athikabu aitũ Ma. twĩna Bishop Johana haha Oh my. Bishop Paul haha Reverend twĩna o haha na tuoka nĩgetha tũhoere families Sure. tondũ Martin gũtarĩ families Ma. gũtirĩ kanitha Oh my. gũtarĩ families gũtirĩ bũrũri My God. gũtarĩ families gũtirĩ aruti a wĩra My God. gũtarĩ families gũtirĩ akũrutĩrwo wĩra Oh my. so tũkĩte tũrũgame na harĩa mũndũ oimaga na nĩho etagwo families na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũikaria Amen. na tũhoere ona bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũwendete mũno na tũkĩrĩ gũkũ na atungatĩri aya Yeah. na gĩtũmi kĩu tondũ Ngai atwĩtĩte twĩke ũguo Amen. tumia Amen. wakwa Esther nake nĩ njũĩ ndakomete na ciana Ndagĩkoma. na kanitha wothe mwĩiguei na andũ a Naikuru Eh. tũgoce Ngai twĩ hamwe na tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe Amina. asanteni sana Nengera mwanake ũcio tũkĩigue nake egũtwĩra atĩa kanda ya kuma kũrĩa Mũrũka kana Deacon wa Bethlehem Juda. kabisa We wĩ hau nĩ tondũ mũthuri no abatare gũthomerwo ibuku. Ĩĩ, Nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. ũguo nĩguo Karibu. thank you haya Martin ndakũgeithia mũno wĩ mwega Mũno. thengi mũno Ngai akũrathimage nĩ gwĩkaga wega Amina. tondũ rĩu no wanjĩtĩkĩririe athuri a mehanani ngakoragwo ho Ũkamanyita. nĩgetha ngagĩthoma Bible tondũ nĩ athuri a tene Akorino Ehe. mendaga gwĩka maũndũ mothe maine meke atĩa no Ngai witũ nĩ mwega tondũ rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩguo gũtiarĩ mwanake mũnini ũngĩamũrirwo atuĩke mũtungatĩri Aya ma. no reke ngwĩre thaa ici atĩ ndĩ haha Ma. Bishop Paul abatara gũthomerwo Bible nĩ niĩ hau Ma. rĩu kona ngũcokeria Mũtume Peter agatanga ngatho tondũ nĩwe wangunũrire gũthomaga Bible rĩu njĩtĩkĩrĩkĩte guothe gũthomaga Bible Guothe, kũndũ guothe. guothe rĩu nginya ũrĩa Nginya itekũmenya Kameme. matiria njĩra ũka Eh. ũthome maandĩko gũkũ Kameme
Andũ tikũrĩ atĩ njũĩ gũthoma mũno no nĩ atĩrĩ nĩ gũkunũrwo na mũndũ gũkunũrwo nĩ eka atĩa yakunuka niĩ njĩtagwo Tony MC wa kũrĩa Kiambu na andũ a Kiambu rĩu mũikare mĩtambo-inĩ harĩa kũrĩa nĩ kwanja na ha gavana wabici-inĩ cia gavana wa Matangi hau nĩho njikaraga andũ acio othe rĩu makome alert macho okorwo kũrĩ andũ makometio ringa omere Tony MC wa Kiambu egũkũ mũigua gĩthoma Bible tũkĩoragĩra family ici tondũ ngoma nake nĩ hetire family mũno twaigua ndigano tukaigua njũragano nyingĩ mũno tukaigua ciana nĩ irakararia aciari ao ireka ũrĩa cikwenda no nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ atungatĩria meha wona mahoya bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra na family citũ nĩ ikwagĩra na arĩa marahikania matini witũ matigũtigana tondũ andũ matihikanagia nĩgetha magatigana andũ mahikanagia nĩgetha matũra no nake Satan tondũ ingagĩra mĩciĩ ũmũthĩ tũramũkũma na nĩ gũkorwo haha ũguo ngwĩciria ndĩ nĩyo kameongaiga cindwe katika jina la Yesu yes hau hangĩ ndigũkiuga thengi matini abonekere Bishop mũrata wakwa nake agĩtũgeithie Bishop wa kuma kũrĩa mwena wa Naikuru karibu sana Bishop mũrata wakwa mwathani Jesũ arogocwo arogocwo mũno ona ndũgatinde ũgĩthenyũka ũguo wĩikarĩte arogocwo mũno mwathani karibu sana gũkũ gwa Kameme thengio mũno arora kamera ĩrĩa ĩni ũguo thengio mũno nĩ kũnjĩta rĩngĩ ima nĩ ũĩ gũkũ nĩ mũciĩ biũ nĩ njũkĩte na ngakĩhunjia ũhoro wa Jesũ sure wa mbere nĩ kwĩra andũ othe a Naikuru na makanitha mothe ma Oracolino Churches Assembly yes atĩ twĩ gũkũ gwa Kameme nĩguo ma na tũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ families na kanitha sure na gũtarĩ family gũtirĩ kanitha na gũtirĩ bũrũri tũkĩte nĩ ũndũ wa mũthingi mũnene mũno na wa Janet reke ngwĩre ũndũ wothe ũrũaga na family ũrũaga na Ngai na wahingũra woiga atĩ kwĩ roho ũroiga gũtirĩ Ngai kanitha-inĩ wa mbere mũndũ ũngiuga ũguo nĩ tũmĩtaga misconception nĩ kũrigwo kanitha ti ngurubu ĩrĩa kanitha nĩ mwĩrĩ wa mwathani wothe ũguo rĩ ndũngiuga gũtirĩ mwathani kanitha-inĩ na nĩ mwĩrĩ wake so tũkĩte kũdemystify kĩũndũ kĩu family nĩ Ngai wambĩrĩirie na family nĩ o Ngai na ũngai wothe ũthereraga family-inĩ so andũ othe a Naikuru mwĩ karibu mũno ũtongoria wothe nĩ moĩ ndĩ gũkũ na maroigira matigũkoma matingĩtĩkĩra family yakwa kamwana ndĩkagĩrie cukuru mũtume aranjathire na nĩ ũkũmũkani kũnjatha mũno nĩguo kwendete mũno mũthuri ũyũ na ndĩngũcokeria kamwana kau ngatho mũno karĩkirie ũmũthĩ kĩgeranio kĩa form 4 na koiga gekũnyuma thutha na kerorere program ĩno getagwo Moses Kamau na Lea Wangari na Tabitha mũtumia ndamona handũ matingĩkoma na twĩ gũkũ na no mũhaka tũtherie ũtheri wa mwathani tondũ we nĩ wahũthĩrirwo nĩ Ngai gũtũtũmĩra njĩra ĩno tũtigũconoka na tũtingĩkana ũhoro ũrĩa tũĩ atĩ Jesũ nĩwe mwene family na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ family citũ nĩ mbica ya ũrĩa Kristo na kanitha igwatanĩte ũguo bũrũri wothe wa Kenya ikarai maitho tũkĩhoera families na mũno rĩu ciana ci mũciĩ kwĩna roho wa kũnogio nĩ ciana nĩ wega mũikare na ciana ciaku no cihoere tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ithuĩ tuonagĩrĩria ciana ũguo ikarai wega tũkĩina na tũkĩgoca Ngai na tũkĩhoera family na bũrũri twĩ haha na nĩ Ngai ũtũhete platform ĩno ũguo ona my father nĩ njũĩ nĩ ekwĩrorera program ĩmwe na Mbũgiti kũrĩa Karangi na welcome so much thank you God bless you etagwo Bishop Johana Mwangi kuma kũrĩa Naikuru na kwĩ mũndũ ũrathondekete poster Sesmo DJ Sesmo nĩ ũkũhũrwo faini ũkaiga aka Bishop Paulo nĩwe Bishop Johana Sesmo rĩmwe nĩ abataraga kũhoerwo nĩ Peter wa Gatanga rĩu nĩ tũmũ-understandaga no mũthĩ atindagwo gwa Kameme FM rĩu nĩ mũ DJ rĩu mũndũ wĩtwo Timothy nĩ amũĩ tũmũ-understandaga mwanake ũcio rĩu mũndũ wĩtwo Cege nĩ arahũragĩra thimũ na ndĩamwe we ndĩ kũndũ mathiko nyitanĩte hũrĩra mũtume ndĩrona ũhoro ũcio nĩ wahererwo rĩu inyuĩ mũronete post ĩhana ũguo mũtikamake
Othe ni aitu. Ona Mũraika nĩ acenjanagia. Ona Mũraika nĩ acenjanagia. Marĩtwa. Karibu sema na Timothy. Yes sir. Gũkũ ndũ nĩ mũciĩ. Gũkũ rĩ. Gũkũ ndakwĩrĩ nĩ mũciĩ. Na ndĩ thengi mũno Martin. Thengi baba. Ba ĩrĩ hinya. Na njamba ĩrĩ ũrũme. Ĩno nĩ kanda yakwa. Tondũ nĩ ekũnjũkĩria toro kanjũra nĩ njũuma toro. Ya mĩaka yakwa nĩ ranjĩtĩkĩria thinacara na nuthu gũkorwo itarĩ mũkĩru. Rĩu arakĩnjatha. Mũthikabu ndanakwĩra tũikaraga nake gĩtĩ kĩmwe high school. Ala, mwathomaga hamwe. Ũyũ. Na twabangĩtwo nĩ mwarimũ atĩ nĩgetha tũnyitagwo nĩ roho hau. Mũgathiĩ omera kĩrathi-inĩ. Tondũ mationaga kũrinwo ta mahari ũndũ maitheragia. Na ndĩrenda gũkwĩra twatuĩkire namba ĩmwe na igĩrĩ. Amen. Twarĩkia kĩgerio. Amen. Rĩu tũrĩ andũ Ngai ateithĩtie mũno. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amina. Njĩtagwo Timotheo. Na nĩ ngũgĩcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ tondũ ũrĩa areka tũke gũkũ gwa Kameme TV. Nĩgetha tũgathĩrĩrie ngoga yake. Amen. Ngoga nĩ ũhoro mwega wa Ngai. Amen. Ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ witũ. Amen. Na nĩ njũĩ nama atĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Amen. Nĩ ekuma gũkũ na kĩrathimo. Nĩ tondũ ũrĩa Ngai ekũmwarĩria kũgerera ithuĩ. He ciugo ciahĩtũka njega mũno haha atĩ nĩ wega tũhoere bũrũri, tũhoere famĩlĩ, na nĩgetha naguo kanitha wa Mwathani ũrũme. Na kanitha wa Mwathani nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria, ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ, ndũrĩ kũndũ ũkũnyarirwo nĩ rwĩmbo rũmwe rwa mũndũ ũmwe mũhũnu kana mũhũtu. Kanitha wa Mwathani ndũhana ũrĩa andũ meciragia, tondũ gĩtina gĩa kanitha nĩ Mwathani Jesu. Nake nĩwe wokire na akiuma igũrũ nĩgetha oke gũkũ acarie arĩa othe morĩte nĩgetha amagũra na thakame yake. Rĩu kanitha wa Mwathani, na kanitha wa Mwathani andũ tũtirĩ wĩra. Andũ ndũ maimĩrĩte na gaciroga nĩ andũ me wĩra. Wĩra ũrĩa tũrĩ ithuĩ twandĩkirwo nĩ Mwathani na mũcara. Mwathani arogathwo. Wĩra ũyũ ithuĩ nĩ twandĩkirwo nĩ Mwathani na mũcara, na mũcara nĩ muoyo wa tene na tene. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka. Ona ciroga niyo nĩ njega, reke twĩragwo andũ twĩ wĩra. Ĩĩ nĩ wa Mwathani. Wĩra wa Mwathani. Mwathani arogathwo. Amina. Nĩngũkenda gũkĩra Miriam hamwe na famĩlĩ yake me kũrĩa Eldoret. Ngai witũ mũrathima hamwe na my brother na ciana cianyu na Elijah Junior, na nĩ ndaigua Ngai nĩ agwĩkĩte maũndũ manene mũno. Na he mũthuri ũngĩ wĩtagwo Saimo wa Kĩmwe kũrĩa Thĩka Kĩganjo, aikarĩte handũ akĩmwĩrorera, atwĩroreire na agĩkoma. Na mũthia mũtumia wakwa na kahĩĩ kehoga gwĩtaga Kameme karĩa gata gakwa nĩ kũgacerera rĩu kanjĩte mũciĩ anjĩte na ambia Kameme akupatie bike. Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ ndĩrĩ gĩtwarithĩrio studio. Rĩu nĩ makwĩroreire, Ngai witũ marathima, Ngai witũ meka maũndũ mega, mwĩroreri twĩ gũkũ nginya ihande mũgwanja. Haya, acio nĩ wathuri ndĩ nao thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakwĩrire niĩ nĩ gũikaraga ngĩcenjagia nĩgetha ngatigĩrĩra atĩ we nĩ wateithĩka na nĩ wateithio na bũrũri witũ nĩ twaũteithia. Tondũ tabarĩra ĩno yarehirwo haha nĩ Ngai ti mũndũ, na nĩwe ũmĩtongoragia. Ndĩrona nĩ andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ, mũndũ witũ wa Shira wa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, njĩra watumishi na wapenda sana na ngoja sana, mũndũ Reverend Ben Captain na kuona sana, na mũthenya wa Sunday twĩna crusade nene mũno kũrĩa Pipeline kaitha wa ACK Pipeline, na ningakorwo ngĩkinyia kuo. Mũndũ witũ Irũngũ wa kuma kũrĩa Mombasani waja Kamambatha guothe kũndũ guothe kwĩna Mũgĩkũyũ ũraigua no Kameme TV. Wa Pakuma Banana na njĩra kũndũ kũu ũraigua o kũndũ guothe Kameme TV ĩkĩaria na ũgakĩmenya nĩ ithuĩ twĩroreirwo. Asante sana. Ũmũthĩ ndatirĩ na mũthuri mũrata wakwa etagwo Bishop Isaac, na nĩ ndamuona mũno Bishop Isaac mĩtambo-inĩ, na nĩ mũthuri twendete mũno wa kuma mwena wa wĩtagwo mwena ũrĩkũ Maili Saba hamwe na ithuĩ. Mũndũ gwĩtwo Haroni, ũyũ nĩ brother kana nĩ mũriũ wa Archbishop etagwo atĩa mũbishop twari nake haha Ishumaeli nĩ mũriũ Haroni ekũrĩa Mũrorongo araiga nĩ mũnabii leo araiga laini ni kiria era-ini theru mũno araiga mafuta yote ni laini kiria. Ona nĩrega kũrĩa andũ arĩa ndungataga kũrĩa Kahawa West rĩ nĩ okire akĩrekereria laini yarĩ theru mũno, gĩcicio gĩtheru mũno. Asante sana. Haya, thank you muno. Ndĩrenda kwamba gũkũririkania kamũira tũgeithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Sami Wandarama. Ngũririkanie ndĩna mbeca nyingĩ mũno gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tũrahihinya na beno kahihinya *420#, ũrahihinya *420#. Ngũcokerera rĩngĩ ũrahihinya *420#. Na ndũrarĩhio onake ndĩna ciringi 300 haha ũguo thĩinĩ wa box 6. Aroho
ndina bonus ya andu 30 o mundu ngiri 30 ni kuga ithaa riri kihanda thaa ithano gukorwo ngethana muhotani umwe njoke njikirire andu 30 o mundu ciringi ngiri 30 guku kwa Kameme TV muthigi wa Ruhinya *420# wikire 50 kana igana kana magana meri kana ngiri imwe kuringana na hinya waku uria uhana guku kwa Kameme TV muthigi wa Ruhinya nake Sami ni ngwenda tu mundu gwitwo Daudi umunengere tu kamweke tu ageithanie na second niga tuine nyimbo riu tukingiraga haria mahoini karibu sana my brother kwana atia ndi mwega my boss ni weka wega muno niguo kuhurira andu aya ndarama nawe wari mukurino riu hurira kurino nawe wi mundu geithia andu aku wambere ni ngwendaga kumuhe ngeithi cia Stacy wa Digital Man Simon na DJ Sesmo ni ngwambite guthie kuona producer wa Kameme na twacemania na andu acio na mahe ngeithi cianyu na manjandoka haha ndimugeithie na ngugeithie Martin uguo niguo manjirire na undu ungi ni ngwenda kuga nie gitina giakwa ni gia kurino mami ari kuria ruthigiti ni mukurino na ndatuikite Dr. Dimiaka 3 kuria Ngai atumite thie nigetha thondekwo miaka 3 ni nyina wa Wanjohi ari haria Bobo-ini na Shudasha ni ngwenda kumugeithia hau muri na undu ungi ni ngwenda kuricognize mutumia wa my brother uria wari pastor uria ratutigire kairitu gake ni karikitie kigerio na ni ngwenda kumeria atumia othe ati ona ungiko withi atia kana utigetwo ni muthuri maundu Ngai niwe ukakorora mundu na ngwire atiriri gutiri undu urarugama Ngai niwe uheanaga mwihoko mweru na niwe utumaga mundu agie na kioneki kieru njitagwo Sami wa Ndarama Ndarama no ndirahura studio no ndirendia thimu na namba yakwa ya thimu ungibatara undu o wothe no unyandikire message WhatsApp ine kana uhurire 0728 333 240 0728 Ngai witu arothie na mbere na kumuana iguru families munyitane muno. Asante sana. Thank you Sami. Thank you ucietagwo Sami wa Ndarama niwe gukorwo gituhurira Ndarama umuthi nigetha tuigue gikurino kiria gitagwo kurino kiria original. Ndenda kugeithia mundu witwo Bishop Mike aja CFVC Dadora. Thank you muno ndagikuona Esther Bogwa kuma Boston ugakeja tukotuni sana Martin wa Janet geithia andu acio murero rero ginya kura Boston uguo muri America riu kuraihu muno thaici au rugamite we kuraihu mabururi maingi muno wiroreirwo habari mzuri sana namuona sana Jehova ni muthamaki ndiramuona na muguturathimite wega muno kurino wacio gutiri gukoma umuthi Simon Jami wakijira kuma Dadora guothe ndiraigwa no Kameme mwitwo Shikonyoike wakijira Marago guothe Martin wa Janet umuthi gutiri gukoma John wa Tere wakijira Kikuyu wakijira tuko present thank you very much Agnes Nyabura Githura 45 guothe no Kameme TV muthigi wa Rui nigetha tuine nyimbo igire ithatu tugicokeria ithaa riri ringi ni kuhoya na kuhoera maundu maria mothe ndakorwo ndakumenyithia mothe ndina credit cia andu megukinya andu 100 na ndirenda utengere thiini wa thimu-ini yaku utengere thiini wa thimu-ini yaku wikire rwimbo rwitagwo ningwenda gutwarana nawe maundu ine makwame mothe ndi muhuro-ini uyu wa riũa ndahoya gutwarana nawe Mwathani unyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe Mwathani unyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe rwimbo ru ni ngwenda ruinage thiini wa thimu-ini yaku andu makuhurira makakuigua maundu mangi thimu-ini kaigua kiundu kingi thimu igambaga tu kaigua kiundu kingi kana nyimbo ingi citari na roho wa Jehova uguo iratembea ni ngwenda wikire rwimbo ru nigetha ruinage thiini wa thimu-ini yaku na urahihinya thimu yaku *811*49# ndurari hioro naki urahihinya *811*49# *811*49# hena message iguka thiini wa thimu-ini yaku undumire thaa ici kwi namba ino yakwa ya 0723 328 mwerekera wakwa monererie tucokere na nyimbo igiri nigetha ngure tuwikate gwaki kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811*49#
Star 811 star 49 hash. Unaria magero mengi ha. Weno we murata wakue. Ya maido ne Jesu ne ana ke. Igama do magoko na yo ke buso ya. Ya goko e do jega na. Oh ya itiga ko otara e kana e tigera mo maida. We oka Jesu Cristo.
Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL0001172. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL0001172. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Mucemanio ũrĩa wa igũrũ rĩrĩa wacemanio gũkena nĩ arĩa mwarania eta mabuku-inĩ nĩ etire akiuga ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio nĩ ũndũ wao na maĩtũ mathĩnjwo Yamatongoragia inaba adhijeru Nĩ aĩtire akiuga mwĩhokete ndagaconorithio gũtirĩ mũndũ ũkagiria gatũrũme gothe kwena kĩgana gĩa mĩrongo ĩna na inya Adhijeru nĩ etire akiuga mwĩhokete ndagaconorithio igua ya athuri na atumia na anake na airĩtu na tũkenge ingĩrĩriai mũmenye inyuothe igongona rĩa ma nĩrĩo njĩra Jehova tuire Jesu ecungie kĩamai mandũrĩrĩ ciothe irĩkanĩro cia Iburahĩmu na Jehova ciarĩ nyingĩ mũno na kĩrĩa kĩnene Ngai amwĩrire aruta mwana wa igongona Jehova tuire Jesu ecungie kĩamai mandũrĩrĩ ciothe wanandioka thĩ nĩahonanirie mĩrimũ na kĩringa ciama ahota bara yothe agĩita thakame akũre magongona Jehova tuire Jesu ecungie kĩamai mandũrĩrĩ ciothe gĩtũmiro aitĩrĩria andũ nĩmakaĩre Ngai nama tondũ akenagio nĩ magongona mahoreri na wendani Jehova tuire Jesu ecungie kĩamai mandũrĩrĩ ciothe hakiria tũrire no thingu mũingĩ akenirie Ngai na igongona mathĩna manu na maithori akenirie Ngai na igongona Jehova tuire Jesu ecungie kĩamai mandũrĩrĩ ciothe irĩkanĩro cia Iburahĩmu na Jehova ciarĩ nyingĩ mũno no kĩrĩa kĩnene Ngai amwĩrire aruta mwana wa igongona Jehova tuire Jesu ecungie kĩamai mandũrĩrĩ ciothe magianaga na Firaũni nĩahũrire Misiri wothe na ciama nyingĩ akũrire andũ na igongona Jehova tuire Jesu ecungie kĩamai mandũrĩrĩ ciothe Musa nĩaheirwo mathani 10 atongoragie kĩgongona na nĩatigirwo kĩrĩma igũrũ akĩonio ũrĩa gwaka gĩthĩnjĩro Jehova tuire Jesu ecungie kĩamai mandũrĩrĩ ciothe mathani okathĩ nĩahonanirie mĩrimũ na kĩringa ciama ahota bara yothe agĩita thakame akũre magongona Jehova tuire
kia maoi mandorere ciothe Ikorai mato moigua mumenye Otina oge na uthamaki Iboko-ine Ngai athirire muira Tondu wa guthaitha Jehova nama Nake akionererio njira yotheru Ngai akeigua atuire Kanani na githĩnjĩro arĩragĩra Ngai akĩrota ndũrĩrĩ tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra y'ũtheri Musa tanĩirwo kwa Firaũni nĩ igongona itheru athĩnjĩire Ngai agĩtiga momora ũnene wa Misiri tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra y'ũtheri Gũthambatie ĩkĩrĩma-inĩ na Huri na Harũni atira Musa moko Joshua akĩhota mbara tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra y'ũtheri yakanĩio indo iria ciarĩ kĩrumi gũikĩũra nake 30 na Tanatũ Joshua na athuri othe makĩrĩra tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra y'ũtheri Gideoni na Jefitha mahotire ita ngoro ciũmĩrĩirie itagũthangania Gideoni akĩiga rũa na Jefitha akĩĩta tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra y'ũtheri ũthĩnjĩri nĩguo honokanagia twakũrire andũ na ũthĩnjĩri arakame na maĩ maitĩrio nĩũndũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra y'ũtheri Jesũ arĩ matu-inĩ gĩthĩnjĩro-inĩ nĩwe mũthĩnjĩri wa ngoro ciothe nake rowe mbara-inĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra y'ũtheri gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrũmwe kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba ikũrora kũngĩ tiga kũhithũthio waku hĩndĩ ya maithori mwaki-inĩ waku ndũthamaki ndoreri na tha ũtugi na kũhonokania iboko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba ikũrora na kũngĩ tiga kũhithũthio waku hĩndĩ ya maithori matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ rĩĩtwa rĩa Suleimani Jehova rĩamwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba ikũrora na kũngĩ tiga kũhithũthio waku hĩndĩ ya maithori Ithe wa maroho maitũ ĩtĩka gũcayo athuri na tumia na nake airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhithũthio waku hĩndĩ ya maithori nokie baba gwĩthũ ciothe cia maroho maitũ akĩmũrĩke Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba ĩkũrora na kũngĩ tiga kũhithũthio waku hĩndĩ ya maithori Thank you. No turathi na mbere na kuigua nyĩmbo njega, nyĩmbo cia kĩrathimo, nyĩmbo irathi na mbere na kuma thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno iria tũgatongoria ndungata cia Ngai. Na ndĩrona andũ ũrĩa matũmĩte message maraiga presence ya Jehova ũrĩa ĩ thĩinĩ wa studio ĩno. Ũguo noguo mĩciĩ ĩhana, ũgoci wothe ũguo nĩguo hana mĩciĩ. Andũ nĩ kũhona marahona, andũ nĩ kũrathimwo mararathimwo, bũrũri nĩ ũracenjia nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũndũ wĩtwo Paul David, kuma Zabezi, mũndũ wĩtwo DJJ, JDMD Max, asante sana.
na mundu gwitwo Michel Maina Gatundu North guothe, mundu gwitwo RC Gogi kuma Githurai 45, mundu gwitwo Mumbamba Mwangi, thank you very much. Munavi Shadrack ndiragi kuonoga kijira tukotuni sana geithiria andu acio Ngaide Kayore, Kennedy Jimna Mwangi wakijira kuria Jiro Ward wothe no Kameme, na Munabi Shadrack ndiragi kuonoga gutiri umuthi gukoma ginya cihande haria thaa mugwanja guko gwa Kameme TV. Muthigi wa ruri nie njitagwo Martin wa Janet, ndamukira message nyingi muno county ciothe ginya Mambatha wothe no Kameme kuria Maridio na Jaya bururi wothe no Kameme. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Keva Kinyozi kuma kuria Murera guothe ũranjĩra mitambo no Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona makirathimo. Ithaa rĩ narĩo nĩ ithaa rĩega mũno, nĩrĩo tũkũingĩria ndungata ya Ngai ya mbere nigetha tũkorwo tũkĩigua ciugo iria twarĩkanĩra harĩa. Ithaa rĩa mbere nĩ ndakorwo ndamwĩra thimu ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũririkana family citũ, o hamwe na kũririkana ndungata cia Ngai iria ciothe ciamũrĩtwo kuma ma archbishop na mabishop mareverend ma apostle ona mapastor ona mareverend. Tigai kũmaka igũrũ kwĩ Ngai ũramũitĩrĩria maguta nake mũthura. Bũrũri ũyũ witũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa tũtonyaga kanitha-inĩ tukaima na maũndũ manene. Makanitha nĩ harĩ ũndũ mekĩire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nyũmba cia Ngai harĩ ũndũ ciĩkĩire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũngĩigua mũndũ agĩtumũra kanua gake akiuga atĩ nyũmba cia Ngai kana nyũmba cia ihoero itirĩ Ngai, niĩ hakwa ndĩ ta Martin wa Janet ndigirũgama na mũragamo ta ũcio. No nginya ngeta ndungata cia Ngai haha nigetha ũhoro ũcio, tondũ nĩ Ngai warehire kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ abatiĩ gũtwĩra nĩ magũtikĩrĩ Ngai, nĩ abatiĩ gũkĩaria we mwene akiuga makanitha marĩa mothe magĩakĩtwo kuma PCA Gathoreki Independent gwa Kũrinũ guothe kanitha mothe tondũ kwanaingĩrwo andũ makahona, kwanagĩa na mwĩhoko, manarũgama ithenya rĩa bũrũri ũkagĩa thayũ. Tũngĩkĩrwo tũtirĩ Ngai nĩ tondũ Ngai ũrĩa watũmbire, ũrĩa niĩ ndakorire hĩndĩ ya maithe maitũ, ũrĩa ndakorire mami witũ Janet akĩnjĩra nĩ kũrĩ Ngai, na ngĩmenya ũguo akĩnyingĩria nyũmba ya Ngai nginya thaa ici ingĩkũra atĩa. Tondũ ndathoma nĩ ndoka Kameme TV, ndagĩa gakari, ndagĩa kamũciĩ, ndũgame njuge gũtirĩ Ngai ũcio, maheni makwa ndingĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ njugame njuge atĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai na nyũmba cia Ngai nĩ irĩ Ngai, na ndungata arĩa matungataga nĩ marĩ Ngai thĩinĩ wao. Ũguo ũmũthĩ tũrĩ haha nĩ twa kũririkana bũrũri na njĩra ĩyo. Ũrũkorwo hau na ndũkagerie gũthenga. Ndagera gũkũririkania atĩ mũhotani wa ithaa rĩa mbere ndamenyithio ena mbeca baribari, andũ 30 arĩa marekĩrwo mbeca ona othe nĩ ngũkorwo ngĩmatangatha haha. Na tũrathinya thĩinĩ wa thimũ-inĩ citũ tũkahinya *420#. Thĩinĩ wa thimũ-inĩ citũ tũkahinya *420#. Ũgekĩra 50, ũgekĩra 100, ũgekĩra 200, 500 kana 1000. Wewe koguo ũgageterera gũtuĩka mũhotani wa 300 kana 200 kana 500 thĩinĩ wa box-inĩ icio ithathatũ. Na oho kwĩna ahotani megũkorwo magĩkĩrwo bonus ya ciringi 30 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ kerĩ gwa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Na ngagĩcokia ngatho nĩ kuona ndungata cia mĩtambo-inĩ nĩ nyingĩ mũno. Message haingĩthi na mbere na gũthoma, ndĩrenda gũkwĩra atĩ ndingĩhota gwĩka ũndũ ona atĩa, no nĩ tondũ me mĩtambo-inĩ, nĩ tondũ wa kwĩrora ndungata cia Ngai ikaraio hau, ona mũtungatĩri mũrata wakwa mũno mũciari wakwa, na nĩ anjĩraga ndige gũmwĩta marĩtwa mau manene, ndĩmwĩte o ũrĩa gĩtagwo Evangelist Lucia wa Ngũnjiri, anjĩra ndĩmũgeithie mũno na mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wanyu, na aranjĩra nyĩmbo icio nĩ iramwaka. Senior Pastor Joyce Fundi nĩ mũrathime mũno, na nĩ mũrathimĩte. Mũndũ gwĩtwo Reverend Monica Thiani kuma kũrĩa Ndagurĩti Ndũnyũ nĩ mũkenu mũno. Reverend Dan wa Mariamu nake mĩtambo-inĩ na nĩ mũrathime mũno na nĩ arakenio nĩ inyuĩ. Pius Pianist nĩ ũmwe tũkoragwo haha thĩinĩ wa bandi ĩno yakwa, aranjĩra mĩtambo-inĩ all the way no rĩu UK, no UK ĩrĩa arĩ nĩ ana haha hegwĩtwo wĩteithie kana Kasarani wambatĩtie ũguo no wega. Karibu sana our bishop Jogona. Yes. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Ndio kana maikio yaku ina hinya wa oya weraina oya eyo eno oya yo. Yes. Karibu sana our bishop. Yeah.
karibu nĩ wega mũno nĩ hwaĩ-inĩ mwega gũcokeria Ngai ngatho amen nĩ ũndũ nĩ ũtukũ Ngai ohoraga andũ ũkombo-inĩ nĩ ũtukũ Ngai eguũranagĩria harĩ andũ ake nĩ ũtukũ twarutirwo kwarahũkaga twainagĩrwo atĩrĩrĩ tondũ tũtinagĩũka gũkũ ona acio marauga atĩ gũtirĩ Ngai kanitha-inĩ rĩ ithuĩ twerutire kuma tene tweragwo ũtukũ kwarahũkaga ũtukũ kwarahũkaga Ngai etiga kũriganĩrwo ũtigethia marĩra mothe wanarutana ng'araguĩ ũtũrete njohero etiga kũriganĩrwo Ngai ũrĩa warĩ kuo nowe wĩ kuo na nowe ũgakorwo kuo arĩ kuo tũtarĩ kuo ekuo twĩ kuo na nĩ agakorwo kuo tũtarĩ kuo na ithuĩ arĩa twĩna Jesũ nĩ tũĩ no tũgakorwo hamwe nake na rĩu nĩ tũkwenda mũno mũno kwaria atĩrĩrĩ nĩ wega mũno mũndũ wothe amenye mũciari ũrĩa wamũciarire na gũtirĩ mũndũ wokire ũguo mũndũ nĩ aciarirwo na aciarirwo nĩ ũiguithanio gĩtagatĩ kĩa baba wao na mamu wao na ithuĩ rĩ no mwaka tũige ũndũ ũcio atĩ niĩ nĩguo ndekirwo na niĩ njokie nake rĩ tuoka rĩ tũgĩtuĩka andũ a gũciarwo na mwĩrĩ tũgĩcoka tũkĩgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũciarwo kĩroho-inĩ rĩu niĩ nĩ ngwĩhoka na ngĩhoka mũno atĩ bamĩrĩ no mwaka ĩrũgame yekĩrwo Jesũ tondũ rĩu gũkũ mwĩrĩ tũgũciarwo nĩ aciari a gũkũ na nĩ twetereire gũgaciarwo ũthamaki-inĩ wa rũciũ mwathani arogocwo na tũkaugaga wega ta kanitha tondũ ithuĩ nĩ tũmenyerete na tũĩ caitani ahũragwo na no ngano ũrĩ handũ hamwe he rwĩmbo ningĩ ngũina rũngĩ tondũ gũkũ nĩ atungati atheri nĩgetha ndonye ũrĩa ngwendaga gwĩciria tũngĩtira bamĩrĩ ici citũ tondũ ihinda nĩ rĩũru na Paulo akiuga nĩ mahinda magakorwo na ũgwati na tondũ nĩ tũrona ũgwati ũcio rĩ saini tingĩ saini no ici rwĩmbo tũina atĩrĩ brother Timotheo tondũ we nĩ ũrathimĩtwo na nyĩmbo ici mũno ndabundithĩtio ndĩ mũnyinyi ndaingĩrire gĩthomo-inĩ gĩa kũrinũ ndĩ mũnini nĩ arĩa andũ mona atĩ ndaingĩrire ndĩ mũkũrũ tuuga atĩrĩrĩ ngwĩrutanĩria na inya nginya ndĩkie wĩra wakwa ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai wa gũtungatanagĩra Ngai teithia ndungateirie tũraga ciĩhinye Ngai teithia ndungateirie tũraga ciĩhinye athĩna na mbara nene nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai iwe tũire wĩhinyĩrĩirie Ngai nowe ũgakũrĩa Ngai teithia ndungateirie tũraga ciĩhinye Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na he mũthenya tũkarĩhwo kũrumwo tũrumagwo kũnyũrũrio tũnyũrũragio na rĩu ningĩ ona kwagĩrwo kĩene mũno na kuonagwo ta tũtararia ũndũ ũringanĩte maandĩko mararia wega mũno thĩinĩ wa Korinitho makauga atĩrĩrĩ harĩ andũ arĩa menjĩra kũũra rĩ mũtharaba nĩ ũrimũ ũguo no tuoneke mũno mũno ta tũtararia maũndũ meho no nĩ ngũkena Ngai brother Timothy rĩrĩa twatũrĩte thĩ rĩ tũtionaga mawega ta marĩa tũrona gũkũ ona ko twaga maũndũ mothe rĩ na tũtinyuaga njohi na tũtinyuaga bangi na tũtietheshaga na tũtikoragwo tũgĩtonya na maũndũ ma gũtũtwara hathara rĩ ona kũngĩgĩkorwo hihi rĩngĩ na tiguo gũtigathio igũrũ rĩ tũkĩna handũ hega tũtirĩ na hathara tũtirĩ na hathara yes ithuĩ rĩu tũgũkĩenda kwĩra bamĩrĩ njega no ĩrĩa ĩna Jesũ ĩrĩa ĩrutĩtwo gũkoragwo maigĩte Ngai tarĩ we gĩtina kĩao Jesũ arogocwo na rĩu ithuĩ nĩ ngwenda twĩrute atĩrĩrĩ bamĩrĩ nĩ irathũka mũno Martin nĩ gũkorwo andũ matirathikanĩrĩria na gũkorwo andũ matira practice kaũndũ karĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ no mwaka tũkorwo na tolerance atĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ahĩtĩrio nĩ mũtumia wake akagĩa na ihinda rĩa kũmũrekera nake mũtumia angĩhĩtĩrio mũthuri angĩkĩhĩtĩrio rĩ to reciprocate we angĩkũhĩtĩria no ũmũkirĩrĩrie na niĩ angĩhĩtĩria na rĩu rĩ nĩ ngwenda mũno kuoya mbica nini tondũ ndĩnahunjia na ndĩrauga ahunjia a kĩroti mahĩaga ũrĩa ũtukũ ũroka rĩu ũngĩteka kuona magĩtunĩka ũguo ndeto ĩrĩa ĩkũrekereirio ha mwaka mũgima nĩ ũkamĩona ĩkĩhinga na tondũ ndikwenda gũthũkia
na nä ndaigua ngeiguithĩka atä Ngai kanitha witå nä å ragä na andå mena hinya ngaigua wega må no nakä o njä tä kä rie matini gå ka nderorera å rä a Ngai aramå ra andå gä themba gä kä na nä kä onire ndaikara gatagatä nä getha andå aya makä neneha matikandige tondå hena ihinda harä å ndå ndä rona I can see God do something tomorrow nä tårona Ngai agä twä kä ra rä u nä ngwenda tuge atä rä rä angĩkorwo nĩ mũndũ wĩ mũciĩ rĩ we wĩ hau rĩ badala ya gũkorwo waigua ndeto cia mũtumia waku nĩ warakara mũno rĩ ngwenda twĩrute mbica na ithe wa Jesũ na mũtumia wake na mbere ya tũthiĩte hau rĩ mũndũ wothe ũgĩte na mũtumia nĩ agĩte na kĩndũ kĩega nĩ ngwenda gũthomerwo nĩ mũndũ ũrĩa tũreheire mũndũ ũrĩa ũgĩte na family yake anjio hau reke tũkĩanjie family ngĩkanengera hunjia tondũ maraheo nĩgetha mena ndeto Thimo 18 karia 22 uria wigiriire na mutumia ni agite na kindu kiega kamo hau uria urandika haha ri maandiko ne maandikirwo nigetha marutanage makananagie na mena keguni kwirutana niguo hinya witũ na tuigua wega muno tukirutana mena keguni tukirutana akiuga kindu kiega ti kĩũru ũguo mutumia nĩ kindu na rĩu mũndũ ũrĩa we mũtumia ũcio waumire kwao agĩũka aikarage nawe agĩũka akũrorage wĩ mũgima wenda shati ũkamũria wenda kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra ũkamũria wahũta ũkamũria na angĩtogana thĩinĩ arakarĩte kĩrĩ kĩndũ gĩkũgũra mwĩroreri no ũkue raithi mũndũ ũyũ akuĩte muoyo waku ũguo Oguo Ngai nĩ arorire kindu kiria kiega kĩngĩgũikaria no tũre muoyo ũrĩa ũgĩte na mũtumia nĩ agĩte kindu kiega nĩ kĩekĩtwo nĩ gũtugwo atugĩtwo nĩ Jehova rĩu kenyite haha mũthuri mũrata wakwa mũtumia mũrata wakwa mwanake ũrahikania gũtirĩ handũ hangĩ ũkona mũtumia tiga ũthaithire Ngai mwene atumia haleluya you can have inheritance from parents. Amen. But you cannot have a prudent wife, not unless you get it. You get her from God himself. Nekure Ngai niwe custodian wa mutumia ũrĩa mwega. Mwĩroreri. Kuma rĩu warakario niwe nyina mũmũciari tu ũngĩmũrũnga. Ngai mwenewe niwe wĩna manyuo ya mutumia ũyũ na manyuo tũneagwo nigetha tũthomage kĩndũ kĩrĩa tũgũrĩte gĩkĩerũ tuthoma manyuo nigetha tumenye horo wakio manyuo ya mutumia ikwe Ngai ndiri kwi muciari wake nguga atiriri no mwaka urore Ngai ida rero thorarwa family nigetha guthondekere muciĩ ni gutugwa tugwetwo uria wigiriire na mutumia ni agite na kindu kiega ni gutugwo atugitwo ni Jehova aria othe meha ni atuge na nikio rona mena ngoro njega othe ni atuge na kuma riu kamenyaga mundu ucio tugitwo ti muciari wa gutugire ni Ngai wekire atia ni hakiri mundu mwe na ni hoguthie kurikiriria watugirwo ni Ngai na atugwo mutumia agikona gathina kanini na kwana gathina kau kanini ko tukwenda turore tondu we ungiigua gathina kau ringi Martin no gakurakarie muno no tondu twagea na book of reference twagea na book of reference book ya reference yule gutwira tuikare niguo turikara ndenda guthomere buku ya nyina wa Jesu akihikio niwe Mariamu ahikio ni muthuri wake thengio na tondu ni kirori gitu ri ndureke turore omekaga atia kwagea na gathina ni ibuku ririku nundu wa mundu wi haria thengio ni mathaa 19 kamwari nigetha akandika ni mwari kamwari 19 uga we 19 nginya 21 haya toni tuwire ni tuwire toni yes ni hodi riu ndauga atiriri nake muthuri we Jusufu thie na muthira wa gikorino nake muthuri we Jusufu tondu ari mundu muthingu netwa nere akururirwo ari mundu muthingu ni tau mundu muthingu ni mundu uria utahiuhaga kwaria onondu ni mundu uria wetegagira matu make na ndahiuhaga muno kuhiuhia rurimi rwake riria riothe akoragwo akiaria aragia na wigerekeri na ni ari wendo na mundu muthingu ndahotaga kuruta hitho ciake narua cia nyumba na mundu muthingu ndari akoragwo ari njambio
na ndendaga guconorithia muiretu ucio kuri andu ndendaga guconorithia ni atia haguthiete hanini nigetha mwiroreri anyite uria ndirenda kuga mutumia uyu neuma ni makuhikanagia na andu makuhikania ri matigukoretwo metikirio gwikirarania niguo riu ni acoka ona mutumia ucio ni muritu na riu ari muritu ri mutikoritu ena nda tinda ena ihu nirio thengio sawa riu ri mundu uyu tondu ihinda riria ni tondu uyu na mutumia uyu ari haha ni arenda tuone ni atia ko practice uria family ngigia na hinya tondu gathina ni kaingira he mundu endete tondu turenda atiriri ugato kuga ri mwiroreri ri erutage gwika uguo gwake gwage thina niguo akienda atigane nake na hitho aya juthubu ni eciria kiundu giki kingi uko uguo nie no thie twarithia hau gutiri mundu teciragia na hindi iria eciragia maundu macio ri atiriri muraika wa mwathani akimumirira kiroto-ini akimwira atiriri Yusufu muru wa Daudi ndugetigire kuhikia Mariamu atuike mutumia waku tondu ri ihu riu ari nario ni ria Roho Mutheru. Asante igoro menyerera uyu akwaria tiga kurakana aruano muthuri uyu gutiri undu weruo ta gukorwo na muiretu na muiretu uraugaga nowe no ni wona mathina magia no ni ndakena muno ni Ngai mwene atumia ni aririkana atangiaria riu haha iyo family no iguthuka no ni ari na fulani nene muno tondu ithuiri tukoragwo tukirumirira kiria Ngai aguthondekeire gituike niyo purpose maundu ma mwangi mothe mahanikaga ri no matuike moru kana mega no purpose ya Ngai no atumire njira o yothe nigetha ukamikinyira amen riu mutumia uyu Ngai ni atuma muraika wa Ngai na arua gituika believe ni atuma muraika wa Ngai nigetha agirie muthuri uyu kuingata muiretu uyu family no yaku ri reke mahinda maria atonya thina-ini tukarora na iguru Ngai aturehere riboti kuma kuri we nigetha family no etirwo ni Ngai mwene kumenya uhoro wayo tondu gutangiari uguo angiingatirwo Jesu ri ndangiageire na backing njega ya family niguo uguo Ngai mwene family Ngai we otugaga andu we Ngai ungiikuruka kwagia thina harukagira family ici no harukagira family no ya mwiroreri nigetha mahinda maria agukorwo ni agutuite cira Ngai agatua cira wa mundu na mana kihoto ukienda aria twe ha twitikia atiriri muraika wa Ngai ariumaga iguru omererie aria mekunyarire ritwa ria Mwathani ore makaiurwo Roho Mutheru mutumia uyu nake ndakwende kumite ku ndauma waganu-ini ni Ngai ukumukuithetie Ngai mwene ihuriri ni ari aririria Ngai ni ari ukakwariria maundu maria mari koragwo me make tuigirirwo ona Ngai ni agukaririria kanitha riu ererwo gutiri tondu hau ererwo ndiri hari undu ngenaga muno Martin kai ithuĩ tũngĩgĩtuĩka mwanya atĩa kanitha tũraga yerekagĩrwo nĩ andũ Ngai akeonania Petro anyitwo na ahingĩrwo ahingĩrwo rĩ Ngai akĩenda kuonia ũnene wa thĩ ndũrĩ ũndũ ũhana akĩhingũra mũrango wahingĩtwo na igera nĩgetha kĩ uhoro wa Ngai ũgĩe hinya maũndũ macio marario nĩgetha Ngai ũkĩarie na andũ aya amaringe o mũno ma aonanie nĩ wokoragwo arĩ mwene kanitha Ngai arotũrathima tũgĩikara tumenyanĩrĩire na tũgĩkoragwo tũtakũhanyũka nginya rĩrĩa mũraika wa Ngai arĩaria ũhoro wa nyũmba ĩno itũ Jesũ arotũrathima twĩ hamwe wow tũgĩthiĩ kũhoya nĩ njũĩ nĩ waigua warathimwo nĩ our bishop na hatarĩ gũte ihinda nĩ ngwenda nigetha akorwo ahũmũka na nigetha akorwo agĩtũtwara mbere ya Ngai nĩ tondũ ciugo icio arĩ no nginya acikindĩre na ihoya oe mwene nĩ mwagĩrĩirwo nĩ bishop wa Mwea na araiga kũrĩa Kamuru guothe no Kameme TV bishop nĩ ngũkũnengereria kamweke rĩngĩ o ndagĩka ĩmwe tuoye moko mothe na igũrũ
bũrũri wothe woe moko maitũ Nĩguo, mothe mao nĩguo, na igũrũ. nĩguo. O mũndũ arĩrie ngoro yake Nĩguo. na ũrĩa ũngĩ arĩrie mũciĩ wake Nĩguo. na ũrĩa ũngĩ arĩrie kanitha na ũrĩa ũngĩ arie o ũrĩa Ngai angĩmũteithia ũtũcoke tũtware mbere ya Ngai. Amen. Ndakunagĩra Mwathani tuuge Hallelujah. Amen. Bishop tuhoere. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Yes. We mwene mabũrũri mothe. Yes. Thaburi ĩrauga we nĩwe mwene mabũrũri mothe. Nĩguo Ngai. Na gũtirĩ kĩndũ ũngĩetha wage gũkũ thĩ. Nĩguo. Nĩtũrakũnenehia mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani. Na rĩu haha matu-inĩ tũkinyĩte ta harĩa Danieli arĩrĩire mĩhĩrĩga 12 tondũ ithuĩ nĩtweruta gũka ũtukũ nigetha tũrĩrĩre mĩhĩrĩga itũ ĩno famatu-inĩ ithe witũ ĩtakinyĩte haha. Ithuĩ nĩtuonete arĩ wega na tũkaigua arĩ ngatho nyingĩ Mwathani nĩ ũndũ gĩtagatĩ kĩa andũ aingĩ nĩwatũhe handũ tũngĩarĩria bũrũri witũ na twarĩrie mĩciĩ itũ. Ĩtĩkĩra Mwathi wakwa ithe witũ kũng'ethera kĩgongona kĩa mĩciĩ itũ kũrĩa guothe famatu-inĩ kwĩna family ina thĩna. Ĩtĩkĩra Mwathi wakwa kũrũgama gatagatĩ. Ngai teithia family ici, Ngai teithia kanitha, Ngai teithia bũrũri ũyũ witũ nĩgetha umenye na ũnenehie rĩtwa rĩaku Mwathani ta kĩambĩrĩria. We Ngai warĩ kuo nowe wĩ kuo na nowe ũgakorwo kuo. Harĩ o kĩndũ tũgũthi mũgarũ mũno Mwathani atĩ famatu-inĩ ithe witũ njũragano ĩno ĩroragano na maũndũ marĩa famatu-inĩ tũrona famatu-inĩ ma witangi wa thakame nĩgetha bũrũri ũthae tĩri. Tũkũhoya wĩtĩkĩre tondũ famatu-inĩ nĩ ũrĩ tha. Gũtũma famatu-inĩ ithe witũ mũndũ andũ mecokere na memenye na mamenye atĩ famatu-inĩ ithe witũ mũndũ ũkũcaĩra ũrĩa ũngĩ nĩ agũkenagia Ngai. Rĩrĩa thakame yaitĩkire ya Kaini bũrũri-inĩ wathahire famatu-inĩ rĩrĩa thakame yaitirwo ya mbere. Tũma thakame ĩno ĩrũgame gwitũ. Tũma famatu-inĩ kanitha ndĩkaingĩrĩrwo. Tũma famatu-inĩ ithe witũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ mamenye famatu-inĩ ithe witũ tũigĩtwo nĩwe twahoya. Bũrũri ũyũ ũtongorio umenyererwo nĩ Ngai roho na Jesu mũkũri witũ twacokia ngatho. Nĩ ũndũ wa tungatĩria arĩa famatu-inĩ twĩ haha. Tũgwĩtĩkia Ngai warame muona arĩa angĩ matarĩ ho atĩ nĩ ũkũrũgama na atungati na andũ arĩa othe famatu-inĩ manehinyĩrĩria. Wĩtĩkĩre mũthenya ũmwe tũgakena gĩkeno kĩrĩa famatu-inĩ kĩanakenwo nĩ arĩa manatooria. Tũteithie tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Harĩ ũndũ ũmwe twĩtĩkĩtie atĩ Petro ahoerwo nĩ arĩa marĩ nao mĩrango nĩ yahingũkire. Tũtuĩka andũ marũgama ithenya nĩgetha rũciũ rwitũ rũthakare. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. Ũtugi umĩte kũrĩ Jehova Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Mtume Peter nĩguo andũ tũige bado mbere ya Ngai nĩ tondũ ihoya rĩrabatara kũhoywo mũno makĩria na Ngai ndanogagio nĩ kũhoywo. Nĩgetha tũingĩre nyĩmbo igĩrĩ. Ngai arĩa me muoyo nĩ twagũcokeria ngatho. Twagũcokeria ngatho mũno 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 Ngai. Na twagũtĩa nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kuma kĩanjo na kĩambĩrĩria gĩa thĩ we nĩwe ũtũrĩte. Ndũgarũrũkaga na ndũcenjagia na mahinda. Kaĩ we wĩ Ngai wa magegania. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrwambarara. Nĩ thengio mũno Ngai witũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Rĩrĩ ũtũgomithanĩtie haha ithuĩ ndungata ciaku iria wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta na nĩgetha tũke mbere yaku ihinda rĩrĩ Jehova nĩgetha tũrehe family citũ ciothe mbere yaku. Ngai witũ ũrotũgĩra na ũrwambararia. Jesu mũrũ wa Daudi we nĩwe kĩhumo gĩa family. We nĩwe kĩhumo kĩa mĩciĩ Ngai witũ. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩcagũra no megũikarania atacagũrĩirwo nĩwe Ngai wa matu-inĩ. Jehova nĩ twagũtĩa mũno nĩ tondũ wa kũndũ kũrĩa ũtũmĩte kũgĩa mĩciĩ. Kũrĩa mĩciĩ ĩrĩa ũtũmĩte kũgĩa mũthuri na mũtumia. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Twambararia rĩtwa rĩaku nĩ twatangatha atĩrĩrĩ kũngĩrogĩa na gũtũũra. Kũngĩrogĩa na gũtũũra. Mĩciĩ ĩrĩa yothe yarahũkĩirwo nĩ Saitani. Saitani angĩrokũmbwo nĩwe. Saitani angĩrokũmbwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Nĩ tũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno Saitani ekaga nĩgetha atharũrie mĩciĩ. Mĩciĩ ĩrĩa ĩingĩrĩirwo nĩ njohi Ngai witũ na nĩgetha ĩthũke nĩ ndagũthaitha
kinyia ngomeo muthia Jehova kinyia ngomeo muthia ndaguthaitha toro uguo wika ni kugiaga na moritu makwaga mbeca ona gukagia na moritu makwaga mawira Ngai waria memuoyo ni tondu wa kigongona giki tuguthondekeire utuku wa umuthi ndaguthaitha muno Ngai wakwa onereria andu aku njira na nigetha mahe mawira na nigetha we tondu we kihumo kia micii umeturie ni tondu wa wega waku kihoti wa Jacobu toro uguo Ngai witu ithue ni tui ni watuciarithanirie na rugaro rumwe na ugitutua a nyumba imwe ya Kristo naguo mwiri wa Kristo turaurehe kuri we na nigetha uririkane kanitha waku na nigetha uririkane athinjiri aku Ngai waria mari muoyo ni nguguthaitha muno witikire uhande kanitha waku wega witikire waririe kanitha waku tondu ucio ni muhiki waku ndungiteithio kumuruirira Jehova ni tondu watha ciaku witikira atiriri kanitha waku wihande wega Ngai witu kanitha waku uhande wega Ngai witu ni tondu ni uri tha nyingi ni ndaguthaitha Ngai wakwa na mwathani wakwa ni tondu wa moritu maria monekaga hindi teno twerekeire Dithemba ya kunyararwo na kuhuthio Jehova ndaguthaitha Ngai waria mari muoyo mundu wi haha na ni atuameirwo ni njira ni ararigwe gwika atia Ngai wakwa muonererie njira Ngai wakwa muonererie njira Ngai wakwa muonererie njira ni tondu we ni uri tha nyingi igongona riria utuku wa umuthi witikira ni gukinyira Jehova na nigetha uhingurithie maundu maria mothe makwamite mandu aria othe marugamirirwo haha mandu aria othe maratwirorera mandu aria othe maratuthikiriria Jesu muru wa Daudi uigume maiguire tha na ni tondu wa tha ciaku na ungika uguo ritwa riaku rirogathwo na rirokumio ni tui ni kuri kindu gitumaga family kinyanire hindi ria waheana ruciaro kuo Ngai mundu uria uratwirorera ni agite na ruciaro mundu uria uratwirorera na ni agite mwana Ngai wakwa na mwathani wakwa ni woheanaga ciana kuona Ibrahimu ona ari mukuru ni wamuheire mwana twagwitie kirathimo kia mwana family-ini iyo twagwitie kirathimo kia mwana family-ini iyo thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu kundu kuria kwagite thayo urehe thayo naguo bururi witu ta family Jehova Ngai twagwitie thayo bururi uyu kugie na thayo Ngai witu bururi uyu uhinge uitangiki wa thakame bururi uyu witikire riu twathagwo niwe bururi uyu witikire riu twathagwo ni thakame yaku thiini wa ritwa ria Jesu na ruigongona nigithi na mbere Ngai witu tureneana kuri we mwathani ututongorie na utuonererie njira ritwa-ini ria Ngai na Jesu na Roho Mutheru amen thank you mundu witwa Karea wa Irish uranjira kuma Kirinyaga guothe no Kameme TV Ngai amarathime athuri acio Rafael Kariuki ukanjira Great Kesha mundu witwa Ruthu Kamau gakija salimia Bishop Johana sana Nyaga Mkosh gakijira tuko mitamboni sana moro guothe Kagore Triza uranjira gutiri guthenga umuthi tafarira ni yagira muno ina wega wa Ngai mundu gwitwo Mushai tunengererie rwimbo rumwe nigetha tuigire na our Bishop Johana Muthenjeri wa mano ria wi iguru gitina githeru gia kwiyokeka hindi andeirwo indo ciothe theithi akita niwe mũramati kanĩrĩro ciothe ũcio nĩ mũtheru rũrĩmĩ-inĩ rwake ndarĩ njamba Yesu ahingũrire karũtheru agĩtonya thĩinĩ arute igongona rĩa thakame yake ya kuonania mĩoyo arĩa methĩiguĩrwo tha ithe ũcio nĩ mũtheru wĩiguĩrwo nĩ tha rũrĩmĩ-inĩ rwake ndarĩ njamba Yesu ahingũrire karũtheru agĩtonya thĩinĩ arute igongona rĩa thakame yake ya kuonania mĩoyo arĩa methĩiguĩrwo tha ithe ũcio nĩ mũtheru wĩiguĩrwo nĩ tha rũrĩmĩ-inĩ rwake ndarĩ njamba wakũria mwathani Ngai ta ũrĩa woririo nĩ ndungata yaku na hũndĩ Ngai wa
ũtũteithie twakoya na ngoro Mwathani ndaciarĩirwo thĩ ĩno ngĩrererwo thĩ ĩno ndirĩ ũru wa gũkũ itoi Mwathani ũka ũtũteithie twakoya na ngoro Mwathani matukũ nĩ maingĩ ona mĩaka mĩingĩ ĩrĩa tũikarĩte ũru-inĩ Mwathani ũka ũtũteithie twakoya na ngoro Mwathani ndaciarĩirwo thĩ ĩno ngĩrererwo thĩ ĩno irĩ ũru wa gũkũ itoi Mwathani ũka ũtũteithie twakuhoya na ngoro Mwathani Amen. Thank you. Nituthiete na mbere na kwamukira nyimbo thaka muno. Nituthiete na mbere na kwamukira ciugo njega muno turaheo ni athikabu aria twi nao na nituthiete na mbere nawe gutwamukira kuria guothe uragitwamukira kuma mwena wothe na message nani ngaciamukira na njira nyingi muno kuma kuria Mombasani ona nja ya bururi ngona message cie nyingi muno andu makinjira Martin wa Jane tafarira uyu ithiage matuko maigi na ngakiona message nyingi muno cia andu aria maraturira kuma Murang'a magakiuga ni akenu muno ona njamba wa makutano aranjira guothe no Kameme Martin na ngayorora thima Kameme ni tondu wa wega uyu wa muthenya wa umuthi. Thie haria thimu-ini yaku nguririkanie ati wikire skiza ya Martin wa Janet uthie thiini wa thimu-ini yaku wikire skiza ya Martin wa Janet na ndirakwira gwikira rwimbo ruru hatiri kindu orona ki urarihio urathiini wa thimu yaku ukahihinya *811*49# urathiini wa thimu yaku ukahihinya *811*49# rwimbo rwitagwo nikwenda gutwarana nawe maundu-ini makwa mothe Mwathani unyite na guoko gwaku nigetha njika rwimbo ruru rwingire thiini wa thimu yaku arata kuma kuhurire ruiguirikane rukiina na gwikira rwimbo ruru nduri kindu urarihio urona ki no kuhinya thimu yaku *811*49# na niĩ ndĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra arata akwa arĩa marekĩra rwĩmbo rũ credit andũ igana rĩmwe ũguo kĩrĩa ũreka no kũndũmĩra message kwĩ namba ya 0723328846 ũndũmĩre message yoka thimũ-inĩ yaku kwĩ namba ya 0723328846 mwerekera wakwa meke ũguo tũcokererie na Bishop Johana. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811*49# ni *811*49#. Unariria magero maingiha weno we murata waku Kugwa Kameme TV muthigi wa rurindi na maundu maingi muno maria ndirenda gukumenyithia ni nyuma na muhotani wa besha farifari na ithari ni ria keri na ni ngurire andu 30 no marekirirwo besha ta bonus ithari ya mbere na ithari ya keri no marekirirwo na ithari ya muisho no marekirirwo turahinya *420# turahinya *420# thiini wa box ithathatu ukamukira besha 300,250 oho ukamukira ciringi 1,100 kana 8,000 na riu ndiramenyithie muhotani witu wa kaigana uyu no wa keri ni tondu ithaa ria mbere kuma no muhotani na uyu nake no wa keri areto Joseph Wachira Wanjiru no ya confirm kana na besha icio thiini wa thimu-ini yake. Hello Kameme. Hello Mr. Joseph. This is Mr. Joseph. Nyongererwo Joseph na tafadhali mwiko mitambo-ini. Hi Mr. Joseph. Hi tu. Wega biũ. Kuhana ate we mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Juja. O haha hakuhĩ ũũ. Kũrĩa Juja farm. Box wahinya namba cigana? Namba 4. Wakora mbeca cigana?
Ndakora ngirigana rimwe. Guku ne gwa Kameme ni mbeca ndakũnengera niĩ Martin wa Janet. Gai kwega biũ ũrakazoi Kameme tũre. Ĩni na mbeca icio rĩ. Ndũkage na wasiwasi nĩ ciaku nĩ box yo wahihinya wekĩra mbeca cigana? Wĩkĩrĩte ciringi 90. Wekĩra rita ĩmwe kana nĩ ũgũkĩgerageretie nĩ mũndũ ũrageria rimwe? Nĩngwĩkĩrĩte magana maita merĩ ũguo. Na ndũgũkuĩte ngoro? Ndigũkuĩte ngoro tondũ nĩ ngona Ngai nĩ akũndathima. Na nĩona nĩoka? Nĩoka magina ndake na cia Christmas. Kai Kameme gatũire ma. Thank you my brother. Thank you ma. Oi Kai maigũrĩra Christmas ndarĩa ma. Christmas ye sojo. Na thank you. Haya, thank you. Ucio ni umwe wale marekirwo mbeca na ndukariganwo ithari ringi bado mbeca na andu 30 ukinya *420# guko gwa Kameme TV. Muthigi wa ruri twina our Bishop Johana kuma kure mwena wa Naikuru na ni gwedo nake ndimuhe kamweke gaka arie ciugo iria Ngai witu kirite thine wake o nini muno nigetha tuthi na mbere na kuhoya ni tondu ngwirire thimu ya muthenya wa muthi ni kwaria na Ngai na mahoya na kuririkana bururi witu na micii itu. No Bishop Johana aimite kuria Naikuru. Karibu sana our Bishop. Mwathani Jesu arogocwo muno. Karibu sana na nigurie ndugathenyuke hau uri. Udore ndukandore nie kamera icio thera kuona ha gutiri handu tegukuona. Uronekana wi micii. Wi mucii riu mageithie. Ndamugeithia nyothe erorei a Kameme TV. Yes. Tuli arathime muno muthenya wa umuthi. Amina. Na Martin wa Janet tugithi na mbere kuhoera family. Amen. No nyende tuhoera family ya Kimemia. Oh my. Tondu family yo nitigitwo ni maitu. Maitu ni my sister ahiketio no akaba na ni a family yo. Uguo no ni undu wa gutia Kameme. Nikio ndi guku no wega tungatiri turirikane family yo. Mathiko niri. Ni rucio. Saturday kari kuria kamo kafi. Kuria kamo kafi. Kwa na no brother muruwe umwe wake ni mwanata wakwa. Kwa Mr. Mwangi. Good. Dagitari. Ona no goka mathiko mau. Good. Leu ni wega tukimahoera tukihoera family. Sure. Tondu wira ucio mwathani ni atwete muthenya wa umuthi. Amen. Ni kwenda kwaria ciugo ciganona. Tuthio kiugo-ini kia Ngai. Sure. Kiambiriria imwe ni guthomerwo ni muru wa haha. Kiambiriria imwe cigana? 27. Yes. Kiambiriria imwe 27 hodi. Uthome 27 na 28. Yes. We Ngai agigutuma kugia andu. Thoma Gikuyu wega. We Ngai agigituma kugia andu. Yes. Matarie ta muhianire wake we mwene. Agigituma magie na muhianire o ta wa Ngai. Agituma magie kuo mari mundu murume na mundu muka. Nake Ngai agikimarathima akimera atiriri ciarai muno muthege muyure thi na mumetorie ninge mwathage ciongoyo cia iria na nyamu iria iri njoya cia riera-ini ona nyamu yothe iria ithiangaga thi. Kinyia hau mwathani Jesu arogo. Amen. Family ri kiambiriria kiayo no ni Ngai. Yes. Ni Ngai wombire mundu murume na hau ni nyendaga gukinyiriria muno tondu bara ya mbere iria thi huraga kanitha na ikahura family ni kuria atiriri biu ni no mundurume na mundu wa jama ngihikania. Iyo ni bara ya mbere na ndimwirire roho wothe uruaga na family uruaga na Ngai. To meciria ma mbere maria Ngai atuire ni mundu murume na mundu wa ja maturanie na manyitane na maciarane. Amen. Roho wothe ungiuka uge undu ungi ndumite gwi ithe witu. Niguo. Riu ni Ngai wonire thino kugia mundu murume na mundu wa ja. Niguo. Na twerwo kiugo kia Ngai ni kiama nikio gitukanagia na nikio gituonagia njira. Na mutego uria ugiaga thino yagia ugi muno ni endaga gwatha thino na gutura thino tutari na Ngai. Amen. Hallelujah. Amen. Riu ri family ri ni meciria ma Ngai. Andu aria maturaga macini nio mathondekaga manual. Amen.
mutume ndangĩthondeka macini ndĩmĩthondekere manu. Asa. Na bara nene na kĩhĩngĩcano gĩũkaga mũndũ akĩgeria gũtongoria bamĩrĩ atarĩ na Ngai. Na nĩ Ngai ũkuonete nĩ wega kũgĩa bamĩrĩ. Na bamĩrĩ nĩ ndĩmũririkania nĩ mũthuri na mũtumia. Na kiugo kĩa Ngai gĩatuonia wa Janet. Nĩguo baba. Kĩrathimo kĩa mbere kĩrĩa Ngai atamũkire. Tondũ nĩ kuonanagia ta mũndũrũme aikarĩte kwa kahinda atarĩ na mũtumia. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia okire na gũkĩgĩa bamĩrĩ, hau nĩho Ngai arĩirie kĩrathimo kĩa mbere. Amerire atĩrĩrĩ, ciaranai mũno. Arĩa marahikia arũme na arũme ndiũĩ kana nĩ marĩ kĩrathimo gĩa gũciarana. Hatirĩ. Ikuona. Makeruta ko. Ndewehia. Rĩu rĩ, hau ndigũtindĩka mũno to biology nĩ obvious. Harĩa haritũ mũno mũno na mũthikĩrĩrie wega. Kĩrathimo gĩa kerĩ merirwo atĩrĩrĩ, mũiyũre thĩ na mũmĩtorie. Amen. Gwĩgũtorania gũkaga twatĩa bamĩrĩ. Gwĩgũthegea tũthegeaga nĩ ũndũ wa gũtĩa bamĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathage. Hey. Dominion. Gwathana. Gwathana rĩ. Rĩu niĩ ta mũthomi wa Biblia rĩ. Nyonete atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩgetha onorerio ũngai wothe rĩ. Onoreirio thĩinĩ wa wabici ĩtagwo marriage kana kĩhiko. He maũndũ tuteaga, he maũndũ tutangĩgĩa tũngĩira kana tũnyarare kiugo kĩa Ngai gĩa kũhikania. Mwathani arogocwo. Amen. Tondũ mũndũrũme one no hoti ona ikarĩte thĩ ĩno negekĩrwo maũndũ. Arathimirwo amĩathe ena mũtumia. Amen. Ũguo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Amen. Hey. Hey. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũthoma ibuku rĩngĩ tondũ no tũtegerete. Tũthome ibuku rĩa Malaki 2. Teng'era Malaki 2. Tũthiĩ na mbere bishofu kamũria mokĩte. Malakai. Yes. 2. Tũthiĩ tathoma tatutia 13. Haya. Na rĩrĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ mwĩkaga. Mwĩihogagia kĩgongona-inĩ kĩa Jehova na maithori manyu. O mũkĩrĩraga na mũkagirĩka. Tondũ rĩu nĩ aregaga kwamũkĩra mahaki na akaga gũkenio nĩ indo iria mũmũrutagĩra. Ningĩ mũragia atĩrĩrĩ, hihi aregete nĩ ũndũ kĩ? Gĩtũmi nĩ ũndũ Jehova nĩwe warĩ mũira wanyu. Mwĩna mũtumia waku ũrĩa wahikirie rĩrĩa warĩ mwanake, na rĩu nĩ ũmũrĩrĩire ng'ũrũ ũkaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩanyu nake, ona harĩa arĩ wa kĩruka kĩanyu. Na mũtumia waku ũrĩa mwarĩkanĩire nake o mũkĩhĩtanagĩra mĩhĩtwa. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩenda gwĩka ũguo mwĩkĩte. Ũngĩeta gwĩka ũguo mwĩkĩte. Angĩkorwo atigarĩtie roho wa ma thĩinĩ wake. Rĩu gũgĩtariĩ hau nĩ ngwenda ũthome kĩu kahora. Kahora. Rĩu ũthome kĩu kahora 15. Rĩu nĩho tũrĩ rĩu. Hahi rĩu gũgĩtariĩ atĩa? Hihi nĩ gũgĩtigarĩte mũndũ ona ũmwe wanyu ũrĩa ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhoto, o iria igetigĩra Ngai. Nĩ kũrĩ ciana wa Janet ciaragwo hatarĩ kĩhoto. Tũthikĩrĩirie mũno. Iciaragwo o ta ciana iria ingĩ. Ngai. Na nĩkĩo ndĩmwĩrire bamĩrĩ nĩ nditũ mũno he Ngai. My God. Andũ aya moima Babuloni tondũ nĩ andũ a Isiraeli mandĩkĩirwo mandĩko maya magĩtũmĩrwo Malaki. Tondũ wa gũkorwo marĩ ũkombo-inĩ mĩaka mĩingĩ, moka maka hekarũ nĩ monire gũtungatĩra Ngai ũramarekereria tarĩ ũndũ wa ũkombo. Magĩcoka magĩũka na maũgĩ
magwetha atumia angi tondu mondire airetu aga muno Babuloni moi kwihakania riu ri mbeu ya Ngai igithombocana riu ri kiugo kia Ngai ki ruke maratumirwo tondu mena thina mundu aruta gicunje gia 10 dararathimwo aruta marigithathi dararathimwo mareruta ni gutungata Ngai utaroneka my god maroria munabii atiriri karike twikite akemera Ngai ni aroraga muno riu niko paraphrase Ngai ni aroraga muno muikaranirio waku na mutumia waku kwina maheni na kurianira nguru na tondu turorete Dithemba ikeno-ini nyingi kwi maheni maingi na kurianira nguru kwenda gukwira ni ugutwara family yaku ugwati-ini munene muno na ni ukwambiriria kuremwo ni gutungatira Ngai wona wagera njira ingi na riu ri verse 14 eroria eroria atiriri abai mutige kuhura thimu eroria atiriri riu ri ni gutigarite mundu Ngai utanyite guciara ciana na kihoto oire igetigagira Ngai tondu ciana itietigirite Ngai na ithuĩ tũimathomithagia ithuĩ tũmonagia Ngai ciana nĩ page itarĩ kĩndũ nĩ ithuĩ twandĩkaga na nĩkĩo Ngai eraga Isiraeli ũhoro ũyũ ndĩramwĩra ũmũthĩ mũrute ciana cianyu nacio ciana cianyu ikaruta ciana ciacio nĩgetha ũhoro ũyũ ũtũũre wĩ wa Ngai athereraga family-inĩ Ngai na wĩtĩkio itwaranaga tarĩ kamũtĩ ciana ciothe ingĩciarwo thĩinĩ wa family ya ng'ania na itineo Ngai iciarĩtwo hatarĩ kĩhoto nĩguo na athuri tondu ni murathikiriria we kuaga ciana ugatiga ukaiga gate ya kanitha ta mundu ucio nie ni ndiramũiguĩrĩire tha muno ucio raiga gutire Ngai ucio riu arekira andu hinya atumia matumagwo kanitha-ini na ciana ikaigwo gate inyo mugathie mung'etho ndakwira atiriri ciana icio he Ngai iciarĩtwo hatarĩ kĩhoto tondu mwana wothe utakoimirira kwa Ngai na nikio thiini wa Biblia yothe gutire mundu mwandike hau na gutigwetwo ithe ariu na nyina ariu haya horera bishop amen tucokereria hanini twamba tuthi haria matuka-ini tondu guku guthiagwo guthiagwo githemba kiu. Thank you guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruri umuthi gwakanite mwaki guku J thank you very much wajira salimia mtume nice kesa salimia mtume wa Yesu thank you no wagithio mtume ni andu aku me mitambo-ini na njira nene muno na magagweterera Reverend Martin wa Nyambura wakia tukotuni sana Rea Juguna inyothe machako gwothe salimia mwaura sana kare enda yako na Ruth Kim Kameme iguru muno muno na tutireherera ginya ciehande thaa mũgwanja riu tuguthi kuria matuka-ini tugicokereria no mwago wa kuigwa kiugo kia Ngai kiu na oho tuthi na mbere na kuhoya ni tondu mahoya nomo funguro ya maundu maria manene twende manene hubio o mundu aroigane niekuite mokai na Yesu igire mundu umenye ina betu urerorera Kameme TV. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100 hau thimũ-inĩ yaku rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6 ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku o rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100 modo ndũgathake na kamenyeri mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18 nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatra skiza tune Tumaini hihinya *811
48 hash wigwata skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mũthĩ *811 *48 hash.